Uhoro gwaku mwirorerwa Mombis TV guku ni kwa Mombis TV na ningetwo Mombi Wachira na guku niguo tukumenyithagia maria mothe marakihanika online na ri muthenya wa umuthi ngagitanya ni gitindite wega na ni gwikoretwo na mahinda mega ona ndiri na uru no ukenda gwikumenyithia maria mothe marakihanika guku online no before ngumenyithitie no nguheo tuka go subscribe ngatuka wa gushare video cito oho na gukiraikaga na gatiga comment yaku hau comment section ni nigetha twaituikaga agukiraniria nawe oho ni turakiugirirwa skipage ad nigetha tugakiona kindu na ndugakiriganirwo ni go turn on the notification bell nikauga keigere gaku nigetha hindi ciothe da upload ugagituka wa ukimenyithio ati guku kwa Mombis TV gukiri na video njeru na ri muthenya wa umuthi mwiroreri witu ne ndeto shikegi migunda ya kiendagio ni andu magitiganite twakio yagithiete muno yetagwo ya Lesendi development na ne de joy ndeto icio ting'eni muno harewe no gikorwo ni ndeto cigikoretwo cigigithie muno ginya kuria mwena wa TV ni ici citu cia Inoro Citizen na oho mwena uyu witu wa YouTube na ni ndirakimenya ati no gikorwo onawe ukigwite ndeto ici na ndakikiuga ngikumenyithie ati muthenya wa umuthi uria wakiri murugamiriri munene na niwe Joyfrey Kirago na niwe wakiri CEO wa Lesendi Development niwe wagikorirwo agikifurod ado na gugikorwo ado makiria igana rimwe ni magikorwo makiyitwo besha citagihinyiriirie kinyihireirie milioni 5.6 na gugikorwo ati andu igana rimwe ni magikorwo magitunywo besha nyingi ni gugikorwo na magikorwo magikenderio migunda na magikorwo makiheo maratathi moru na gugikorwo na ndeto icio cigikihioha muno nenda-ini citu ciothe na ni urakiririkana ati ni gwakiri na andu magikoragwo makiri trusted muno na ngeri uhoro wa andu acio ndirakeri uhoro wa brand ambassadors aria magitongoragia kabuni iyo ya Lesendi Development na niyo Karango wa Muraya Levered Ben niwe muthekie ngei na muigei wa Njoroge o hamwe na DJ Fatso na muini munene ugitwo Samido Mucokitha ndeto ici riria ciakianjirie ni twakionire mundu gugitwo Karangu ati ni akiriire andu na agikimerera ati gutiri kindu gikiurite na indo ciothe ni cigugikorwo cigicokio no ndeto citekirugameire hau ni gugikorwo andu aingi ni makire na trust ni gugikorwo andu aria makire ambassadors ni andu makionekaga mari trustworthy no ni makiriire ati andu maundu ni megikorwo magithie wega tondu ni ukiririkana Karango wa Muraya niwe wakiri munene wa brand ambassadors a Lesendi na tugikiona oho nake nagikorirwo ginya agikigurirwo mugunda ni kabuni iyo agikorwo agitwarwo Dubai tour yake ya 7 days ni kabuni iyo kogwo andu matiakiri no shuke na kabuni iyo ya Lesendi ginya oriria andu makikorirwo makiri na maratathi moru na makiria ya andu igana rimwe magikorwo magite besha citakinyihireirie 5.6 million na nicio ciagitumire ginya mundu ugugitwo Joyfrey Kirago agikorwo agikinyo igoti-ini na nikio ndakiuga gikumenyithia ati muthenya wa umuthi Joyfrey Kirago nagikorwo agikinyo igoti-ini mwena wa thika na agikorwo agicira uria arakirwo akiri na mahitia matakinyihireire 12 no gutikirihia ona rimwe Joyfrey agikorwo agiyitikira na agikorwo agikana mahitia mothe 12 na oho lawyer wake niwe ugithaithanaga ati agikorwo agikiuma na bail ya 50,000 no
no igoti no jaji wa igoti ria thika na agikorirwo agikirega na agikiuga ati George Kirago ni agwikorwo akiikara thiini wa thiku citanyihireirie mugwanja na nigetha cira ucio ugikorwo ugithie na mbere na guthuthurio na akikorwo agikirega bill ni gugwikorwo Joyfrey Kirago no arakirega mahitia make na thutha wa gukirega ni kurakionania ati andu makiria igana rimwe ni megukoretwo magikinya igoti-ini riu nigetha magikorwo magikiona mundu ure wakimahenirie kana kuria mbeca ciao ciakiuriire no ndeto cia gukihe a Kenya hopes aria magikoretwo magikigura hihi na Lesendi ni ati Joyfrey Kirago ni agikorirwo agikirega kurekererio na bodi o toria megukiendaga na agikorwo agikiritainwo thiini nigetha cira ugikorwo ugigithie na mbere na ndi kana mwiroreri witu we hihi no agikoretwo ukigurite na kabuni iyo ya Lesendi na nindronete comments cia andu matiganite magikiuga ati ma brand ambassadors aria magitongoragia kabuni iyo magifatie gugikorwo ati onao makiri na cira kana hihi nindronete nginya angi maragikiuga ati no aici no tutingigitua cira na tugakihoya ati ni uthuthuria ni ugithie na mbere na Akenya aria makikoretwo invest na Lesendi developments ni uraririkana migunda ino makiugaga irakiendio mwena wa Kiambu Gatwanyaga kuria magikoragwo makimiendia 600,000 na niko wakirihaga mbeca nini na icio ingi ugikorwo ugikiriha o hanini na andu ingi magikorwo magitengerera kabuni iyo ni gikorwo ni yakionekaga very trustworthy na yagikoretwo iri hakuhi na mwena wa Nairobi na igikorwo ikiriona broti mwena wa Juja Farm thika na nikio andu magikoretwo magiki invest muno na kabuni iyo ni gugikorwo nginya mundu ugugitwo Mutheke Ngei onake ni akire ambassador wa Lesendi development na nikio Akenya aingi magikoretwo magitengerera kabuni iyo magikienda kuigithia nayo no igikiuma gugikorwo ikiri na maundu no ni turakiona ati maundu ni macenjetie ni tondu thaici kabuni icio ni cithiete na mbere cikiandikithagia gwa thirikari na ni uragikoretwo waigwa mundu gugitwo Kinywa wa Iratu agikiuga angikorwo kabuni iria uragura nayo ti registered kwa thirikari ndugifati gugikorwo ukiinvest na kabuni teyo ni ufati gugikorwo ugigitwira kabuni uria kihana ugagikorwo ukimenya kana ni registered kiama-ini kiria kia lands kiria Kinywa wa Iratu aragikorwo insist Akenya mathi na mbere na kumenya kabuni iria cikiandikithitie nigetha gutikanagie na undu tocio wakihapeneire Akenya aria magikoretwo makigithia na kabuni ya Lesendi ni uraririkana nginya andu maikaraga Saudi Arabia andu maikaraga outside country ni makoretwo makigithia nayo no ni gwagicokire gugikorwo ati aingi ni mate mbeca ciao no tugagitanya tondu Joyfrey Kirago ni agikorwo agikinywo mbere na jaji agikorwo agikirega kumurekereria na bail tugakitanya ati Akenya ni megukimenya uma na uthuthuria ni ugithie na mbere na ngagikwihoya ugikorwo utundi kwa Mobis TV ni turi kumenyithagia maria maragithie na mbere na gukunuka na ni njitagwo Mombi wa Shira ngagikwihoya wakiona video no ndukariganirwo ni gusubscribe na ndukariganirwo ni gwitiga comment yaku hau comment section nigetha tugigitwikage agukiaraniria nawe ni thank you.